Kambuni ya Keroche Breweries nĩ imwe ya kambuni nguthi cia njohi iria ikoretwo ikirehe ucindani munene thoko-inĩ ya njohi, na rĩu nĩ ukĩte na wathi ũngĩ mwerũ thutha wa kũrugũria mũthemba ũngĩ mwerũ wa njohi ireretwo KB Lager, ũndũ ũrĩa ũratanywo gũkorwo ũkĩmĩmathĩra kĩgĩna makĩria. Introduction of KB Lager in the market will support the government in growing the economy through the agribusiness by creating more revenue to the exchequer by over 2 billion shillings annually. Akiaria hĩndĩ ya kũrugũria njohi ĩno, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Tabitha Karanja augĩte njohi ĩno ĩthondeketwo na mũhĩa ũrĩa ũkũragio gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga cuba ĩmwe yao ĩrĩa ĩkoragwo ikiuma mũigana wa ciringi 120. In future we've said that we'll build one of the malting plants so that we can be buying the raw barley from our farmers here, and then we can say we start malting it here. But at the moment we've crafted a beer that is using 70% of the local grown cereals. Ningĩ nĩ aikirie ihoya kũrĩ thirikari nene gũtigĩrĩra nĩ yarũmbũiya arĩmi a mũhĩa, kuona ũthondeki wa njohi ĩno gũkorwo ũkĩheana mĩeke makĩria ya 400 ma wĩra. It will further create employment both directly and indirectly by creating 4,000 direct jobs positions and thousands of indirect work opportunities through our country-wide distribution network. Mũthemba ũyũ wa njohi ũgũkorwo ũrĩ wa gatatũ thutha wa njohi ya Summit Lager na Summit Malt. Kahinda-inĩ gaka kambuni ĩno ĩrathondeka mũigana wa cuba 600,000 cia njohi o mũthenya, hamwe na mũthemba wa ingĩ kĩhiri cia Spirit. Handũ-inĩ ha Kameme TV metha ya wonjoria, njĩtĩkaga Waitherero wa Kamau.